Mihang'o ya guthurima mihaka ya icigo cia umbunge na cia wardi bururi-ini yatabanirio mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2012 kuringana na gicunji kia 89 gia gatiba ya bururi. Uthurimi wa mihaka ubatie gutabanio gatagati-ini ka miaka 8 na miaka 12. Uguo ni kuga uthurimi uyu ubatie kwanjiriria gutabanio kuma mweri-ini wa gatatu mwaka uyu kinyagia mweri wa keri mwaka wa 2024. No na gukiri uguo watho ucio no ugite ati uthurimi uyu wa mihaka ubatie gutabanio mwaka umwe mbere ya githurano kinene, na kuona githurano ni kia mweri wa kanana mwaka wa 2022 mwaka umwe mbere ni kuma riu kinya mweri wa mugwanja mwaka ukite wa 2021. Komiconi ya IBC irauga ni yanjiriirie guthomithia ataramu a guthurima mihaka, no thengia ya gukorwo gutigitie o ciumia 2 Mihang'o iyo yanjiriirie kiwatho, IBC marauga matire na kigina gia kurugamirira Mihang'o ino. Riri ni igutha kuri atongoria na muingi kuuma gicigo kia Gema aria makoretwo mehokete ati uthurimi mweru wa mihaka ni ukumahatura haria maikirio mwaka wa 2012 makihoka namba ya icigo cia umbunge gitaro-ini kiu ni kuongerereka iringane na uingi wa aikari a gicigo giki, niguo ona keki ya bururi ikigaywo uingi wao ugathingatwo. These people assembled here. Uingi wa andu kuhanana kwa matura, matauni, mabataro ma aikari, maundu maria manyitithanagia aikari ma kiuteti, kiwonjoria na unduire, hamwe na ukui na ukinyaniria nimo maundu maria mahuthagirwo guthurima mihaka. No thengia ya kwaga kigina, IBC irauga ni hariirie gukinyaniria wira ucio wona yaheo kigina na iheo ithabu ria akenya ni ruhonge rwa ndari ruria rwatarire akenya mwaka muthiru. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.